Ukui wa nduthi bũrũri-inĩ ũiyũkĩtio nĩ icigo ciothe, na nĩ rũmwe rwa honge iria iturĩire aingĩ mawĩra. Ethĩ na akũrũ metũmaga ngari-inĩ ĩno ya magũrũ merĩ kwĩmathĩra ũboco. Ĩndĩ wũingĩ ũyũ wao nĩ ũrehete macindano na ngarari icigo-inĩ iria itahandĩte mawatho na mĩtaratara ya mĩhaka ũkui-inĩ wa nduthi. Icera rĩa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi mũthĩ wa Madaraka rĩtĩmĩire itũũra-inĩ rĩa Mũcakuthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Mũrimũ ũrĩa mawatho ma mĩhaka mateithĩrĩirie kũnina haranio cia ũkui wa nduthi mĩhaka-inĩ, jeshi ya nduthi mwena ũyũ ĩgĩtũtarĩrie mĩtaratara ĩrĩa yarĩirio ya kũramata ũkui wa nduthi kũrĩ arĩa mahakanĩte, marĩa mateithĩrĩirie kũnina haranio cia mahinda kwa mahinda iria ciĩyumĩragia. Baitu ni tukoragwo na discipline na ni discipline ye iguru. Obo nduku ge ati ni ukurekere ruothi oguo na njira ngumi. Mbuthu. Ni twamba ku discipline mundu na ku discipline mundu ni twoya moko meitu. Tukamba tuka kubuta ngie muigire. Nike thono ngithie bandu bangi. Ukamenya andu acio matikora gwake nu ngi mathogonja ni ta njuki uri burunjagwa. Mawatho acio ni maruga magira kiama. Na makarũgamĩrĩra mawatho stage o stage o stage o stage o stage mawatho mayo tondũ kũyaga watho rĩ gũtĩkorwo na stage. Andũ arĩa matarĩ ngurubu-inĩ tũtimetĩkagĩria makuue tondũ wa ũgitĩri. No kũndũ kũngĩ matiĩtĩkagĩria andũ a taũni ĩngĩ makuĩre kuo. Ũthuthuria wa ng'ano cia nduthi ũronania ngarari cia mĩhaka kaunti-inĩ iria itarĩ ciaiguanĩra mawatho-inĩ ma ũkui icungagĩrĩria tharĩkĩra, haranio na nditimũrano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi cia ica ikuhĩ ikĩyumĩria mũhaka-inĩ wa kaunti cia Mũrang'a itũũra-inĩ rĩa Greystone na kaunti-inĩ ya Kiambu itũũra-inĩ rĩa Gatuanyaga. Thĩna ũrĩa imĩte gũkorwo niĩ gũkua mũndũ ũrĩa ndehire wa mũrĩmo wa gwitũ, ũcio nĩ thĩna. Na thĩna ũyũ wokire kuma rĩrĩa andũ kwa heri Sarama matũreheire thigari. Ũgakora nduthi citũ ciratwara Makongeni, irihari matirehaga haha Gatuanyaga tondũ andũ acio me wondi mwena ũngĩ. Ndino no ĩrakinyĩte handũ horu mũno, nĩtũhatĩrĩirwo thingo-inĩ tondũ nĩ andũ a bunjo. Tondũ angĩkorwo twĩta kwaheri, angĩkorwo nĩtũthondeka tũrĩ andũ a bunjo tao, handũ haha tũngĩtũra mbara. No angĩkorwo nĩ moka maruta mbara, ithuĩ nĩ kũgwagwa tũgwagwaga. Wũiguithanie nao wega. Cemani ũrĩa ũrarĩho nĩ anyitaga nduthi ciao agacitwara cigatwarwo kũrĩa gwa borithi. Nĩ cietanagĩrwo cigatwarwo kũrĩa borithi. Rĩu niĩ ngwenda kwĩra andũ a kũrĩa Mũrang'a, niĩ nĩ chairman wa koheri thaa ici, tũikare wega na gũtirĩ mũndũ ũkũigua nduthi yake atĩ nĩ yetanirwo yathiĩ yatwarwo kũndũ borithi. Ona kũrĩ ũguo, jeshi ya nduthi kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrauga kũingĩ nĩ kũrĩ mawatho marĩa mahũthĩkaga na kũrĩa kumagĩra haranio, no kũrĩa atwarithia mataiguanĩire igũrũ rĩgiĩ thitĩji iria mabatiĩ gũkuĩra. Twakorwo twĩ kĩama kĩmwe, andũ makĩingĩha makĩria makĩgayanio nĩgetha andũ mahote gwathĩka. O andũ nĩgetha magakorwo me gakundi-inĩ kao mũkamenyana, nĩgetha andũ ũkamenya haha tũkorwo twaigana ũna, mũgagĩthiĩ mũkĩmenyanaga nĩgetha andũ magatiga waganu. Hatanoka mawatho mau mũndũ nĩ obanagĩrwo, na kĩu nĩkĩo gĩatũmire twĩkĩre mikakati ĩyo ya gwĩkĩra mawatho ta mau, na nĩgetha tũgakorwo tũkĩeheria mĩtugo ta ĩyo ya kũmbanĩra mũndũ nĩ ũndũ wa kuna watho kana gũka gũkuĩra kĩama-inĩ kĩrĩa atarĩ wakĩo. Ũngĩthiĩ ũkorwo wĩna kĩhinga kana nĩ ũrathimwo nĩ wakorwo maita merĩ matatũ, ũtwaragwo kũu kwa acio maramataga ciama cia nduthi, ũgacokia ciũria kuma na hau. Ngũrani ici ũkui-inĩ itũmĩte athii arĩa makĩragio mĩhaka-inĩ ya kaunti ici kwĩhũga kũhũthĩra nduthi, kuona ona kũmwe nĩ kumĩraga tharĩkĩra iria ihutagia nginyagia athii. Mũndũ angĩũka akue stage aiye customer kana ume kũrĩa umĩte oke aiye, tuo nĩ twĩrutagĩra gũthiĩ kũmwetha kũrĩa maguta twĩkagĩra mitũ, tũtioragia gwĩkĩrĩrwo kana marĩa mabandu ũguo twĩkagĩra mitũ, tũkathiĩ mũkinyĩra kũrĩa arĩ na tũkamba tũkamũbũrabũra ta kamũbira banini kandana, tũkamũbutabutia nĩ abutabutagua banini anake akathoma nĩguo agĩkinya kũrĩa agakorwo akĩaria ta kameme. Korwo ona customer tũkuaga kana arĩa makuaga ona tũkorwo nao matina security, nĩ gũkorwo andũ arĩa magoka na andũ ageni, magoka na andũ ageni kuma kũrĩa, nĩ wona magoka na andũ ageni kuma kũrĩa, nginya andũ angĩ matina nduthi
no ni kuoyo moyo ukatothie bara ko na andu akuhe ni maraturehera thina hau tukona handu hau thina ukagira hau riu ndo ngu ndo yuma guko uthie kundu takirugwa na wikare kuo ati utuike omukui wa kou ni ukuinga to kou na wiro coke kwanyu tondu ku mawatho maria turumagirira angioka akuire irimathitu ri auine watho ri watho ugite tukamuhera nduthi akahorwo fine na akuita fine tukamwambatia harugo kuhabo o ta ngari cia ukui nduthi ni iri namba cia gutambũrithia mũtwarithia ni wa irima ririku na kaingĩ rĩrĩa mũtwarithia ũyũ oneka agĩkuĩra kũrĩa gũtagĩrĩire nĩ atũngagio ihĩra nĩ atwarithia o ene na kwarĩma magakuruhanio na honge cia ũgitĩri kũhĩtana na arĩa maragarara mawatho kũndũ kũngĩ matiĩtĩkagĩria andũ a taũni ĩngĩ makuĩre kuo nĩ tondũ wa ũgitĩri nĩ tondũ mũndũ nĩ akua customer akathiĩ akamwaraci akathiĩ akamũtunya kĩrĩa nakĩo kana akamũtunya mbeca rĩu mathĩna ta macio nĩmo tũkorwo tũkĩrigĩrĩria ũtongoria wa nduthi matũũra-inĩ ũhinyĩrĩirie bata wa gũtĩa mawatho maya ma mĩhaka marĩa kaingĩ mahũthagio na kũiga ũgitĩri wa athii na atwarithia a nduthi hatĩka-inĩ tũtiendaga mũndũ aruma irima rĩngĩ kana kuma kũndũ kĩngĩ kũraca agacenjia agoka irima rĩrĩte rĩake ũiyo mũtu anaweza kuwa mwizi no aiye acenjie position kũhotoma kwa ũgitĩri wa atwarithia a nduthi matũũra-inĩ kũgiritanĩtio na kwaga kũmenya na oro hamwe na ageni arĩa mehandaga thitiji-inĩ cia nduthi na gũcoka kwaga kuoneka rĩngĩ rĩrĩa matabania tharĩkĩra na gũthamĩra mũrĩmo ũngĩ wa mĩhaka kũrĩa matangĩkinyĩrwo ng'ano cia nduthi kuma itũũra-inĩ rĩa Mũcakuthi kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.